Riria Macharia wa cindano akinyithirie maguru make tiri-ini wa kaunti ya Samburu, riera riria ria munyitire ugeni guku ria mukenirie undu atuire itua ria gutura guku kwarekana kure na hau akiambiriria kwiguithania na unduire wa Muthamburu. Eserian poki koita garnai kaji le Macharia na kachama ke tungana le Samburu. Wira wa moko make niguo atuire ariagira ari ugeni-ini na nduka ino yake iria yoikaine ta Mash Electronics niho hokaga meciria-ini ma mundu o wothe Muthamburu kana Mugikuyu urenda guthondekerwo radio kana TV ya thuka. Ni ndutete wira wa electronics wa ubundi wa guthondeka radio, TV na indo cia muthemba ucio, inverters, na niguo wira uria ngoretwo ngiruta kuma hingo iyo, na ti kundu kuru ni tondu ni kundu andu maikara mena thayo. O mwena wa Ikeritho tauni-ini ino ya Marirari ndukwaga handu Mugikuyu areyakira ta Walter Kagema uria ugemagia na akaiga kiririkano kia magongona ma andu aingi eta muhuri wa mbica. Ithuĩ nĩ generation ĩrĩa harvest kĩrĩa maguka maitũ na aciari aitũ matanyĩte gwĩka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Samburu. Na vile vile wengine wakaanza kutoka hapo, wakaanza kuleta relatives zao kutoka sehemu ambayo wanazotoka, wakaleta hawa ili wafanye biashara hapa. We tiguka okire guku ni gwikora gacira karia gaturirwo ni maguka make aria mokire guku mari ya miceni. Ndina gabica kama great grandfather niwo uyu haha guka no ndimwitire baba etagwo Obadia wa Moya na mutumia wake niwo uyu etagwo Sara Muthoni. Mokite guku me missionary na nio matwakeire kanitha itu wa PCA magaka thibitari ino ya Samburu Referral Hospital. Kuma mwaka wa 1962 Efantas Kehia atuire etaga kaunti ya Samburu mucii kuria andikitwo ni muthungu eta muthinji no meciria-ini make no akoragwo na mibango ya gugacoka kwao Nyahururu. Kuria hetho ni ndarehire na twendagia nyama ciringi 1 ciringi 1 ni ngithiite na mbere muno gukira guku muno gwiciria maundu makwa mangi mega. Ona riu no ngucoka nako ndigũikara guku ni ngucoka to ni guhoya mugunda. Ona gutwika Samburu ni kuri ngumo ya ngui iria ciumanaga na uici wa mahiu, Agikuyu aria maikaraga guku matuire na thayu tondu kuri mwerekera uria makoragwo moete kibiacara na hatire handu ihutanagia na muturire wa Muthamburu. Reke tuge miaka iyo ya gatene ni kwari na uhalifu, ni kwari na wiki nayo wa njira nene, ni tondu andu rĩngĩ nĩ mwathiaga rĩngĩ mwĩ bara mũgakorwo na ngari nĩ bandits kana nĩ mĩkora, mũkahũrwo mũgatunywo indo iria mwĩnacio. No rĩu as per now maũndũ nĩ magĩrĩte nĩ tondũ thaa ici security nĩ thiĩte na mbere wega. Samburu ata ona mwaigua kũrĩ ũhoro wa ũici wa ng'ombe, nĩ ũici wa ng'ombe tondũ nĩ maiyanaga na Turkana na Pokoti, no Samburu nĩ kwega, nĩ bũrũri mwega tondũ nĩ tũgĩtũrĩte kuo na no kuo tũgĩthomeire na no kuo tũgĩtũrĩte ana ihinda rĩrĩ ana ihinda hĩndĩ ĩyo ria maundu maria mari kuo mbere-ini no kuo tũgĩkorwo. Andũ Samburu ti andũ oru, nĩ andũ wega na nĩ andũ endi andũ. Hawa watu wanapigana ni wale ni pastoralists peke yao. Kwa hivyo haiwezi kuinterrupt biashara yoyote ambayo inafanyika kwa centers ama towns. Hiyo iko normal, hakuna shida, na hujawahi kusikia kwamba ati town moja kama Maralal ama Wamba ama Baragoi imeshambuliwa kwa sababu ya kutoelewana kati ya watu. Biashara yao wanaendelea vizuri. Aria mokire Marirari miaka ya tene momiririe githiniko kiingi kuona barabara ya kilomita makiria maigana rimwe kuma Rumuruti nginyagia Marirari yatuire itari thondeke, no mwihoko wao wa rucio rwega riu ni wakinyanĩire. Nĩ tondũ hingo ĩyo tuokaga na barabara cia tĩri, gũtiarĩ rami na gũtiarĩ maũndũ ma development yarĩ thĩ, na no njuge atĩ hingo ĩyo na mũndũ angĩokire rĩngĩ ume Nyahururu ũgĩũka gũkũ Marirari, ũngĩokire ũtigwo nĩ ngari ya mbere wambindagwo gũikara nginya mũthenya ũyũ ũngĩ the following day nigetha hote kuona means of transport. Na ota kundu kungi kuria Agikuyu mathiete kwiyethera ona guku ni maiguanite na makambiriria gwaka mĩciĩ marĩ kĩndũ kĩmwe. Kũu nĩ njiarĩirwo gũkũ, ngathomera gũkũ, ngahika gũkũ, ngatuĩka mwarimũ o gũkũ. Kwa hivyo wakati tunaona basi
hakuna vita iliyoko kwa sababu Wasamburu hawafanyi biashara. Biashara yao ni ng'ombe tu. So hakuna conflict kwa sababu hawa wanafanya biashara yao ya maduka na Wasamburu wanafanya biashara yao ya ng'ombe. Uko population yako ndiri iguru muno. Titamona na ikuru kuria wakora resources ni very nini muno. Koguo no njuge guku ni kuri na mĩaramano kidogo. Na niguo kuonania ũritũ wao o harĩa mamba hama yao, gũkũ taũni-inĩ ya Marirarĩ kũrĩa aingĩ ao makoragwo na biacara, mathurĩte Fred Kirago arĩ ta MCA wao nĩguo kũrũgamĩrĩra wendi wao mbunge-inĩ ya kaunti ya Samburu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.